O rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na irabu arĩa matakoretwo makĩrĩha marũa ma license. Rĩu mbara ĩno nĩ ĩroneka kũgĩa na hinya mwerũ thutha wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kwĩyumĩria na kũnyita mbaru ikinya rĩrĩ. Gũkũ ma MCA makiuga atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ mbeca nyingĩ cia magoti na marĩa matakoragwo makĩrĩhwo nĩ ene irabu amwe. Nĩ tũra support executive the crackdown ya menayo mathiĩ na mbere nĩ ũndũ nĩ tuonete matunda ma crackdown yao. For the last 3 days irabu more than 1,000 isibotete kulipa their licenses. Kwa na arĩa matigarĩte nĩ tũramoria kaindĩrĩ mathiĩ na mbere na kulipa nigetha wĩra Kirinyaga ũrutĩke na tũrute twĩ timu ĩmwe na tũkauga twĩ county assembly nĩ tũrauga nĩ tũra support ũndũ ũcio nigetha mbeca cioneke Kirinyaga tũbote gwĩka fulfill promise iria twanaire andũ aitũ thĩinĩ wa wĩra siasa. Marauga atĩ kaunti ĩno yũrĩtwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 150 na iria itakoretwo ikĩrĩhwo magoti-inĩ, mbeca iria ingĩrahũthĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mbeca iria ikoretwo ene irabu matarĩhĩte so far nĩ mirioni 150. Mangĩhota kũrĩha nĩ twabota kuona mbeca cia World Development Fund na mbeca cia bursary nĩ cioneka nigetha aikaria Kirinyaga mateithĩke. Oho maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa mirioni 150 gĩakinyanĩrio kũrĩhwo, aikaria kaunti ya Kirinyaga nĩ magũkorwo makĩamũkĩra motungata ma bata. Nĩ ũndũ bĩndĩ ya siasa nĩ twerĩre aikari ma Kirinyaga maũndũ mingĩ na maũndũ acio matingĩboteka ũngĩkorwo andũ matikũrĩha licenses. Nĩ ũndũ nĩ turenda maĩ ma kũnyua, nĩ turenda gũthondeka barabara, turenda kuongerera kagĩna ka bursary na maũndũ acio mothe no mokire mwikari wa Kirinyaga kana ndore mena ba mangiriba licenses ciao. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ĩno Isaac Mbogo na ũrĩa ugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhũrana na njoi cia ibango kaunti-inĩ ĩno na iria icũngagĩrĩria ikuũ. Twĩkĩte o mũndũ ena kĩrabu abote kũrĩha license yake na nĩgetha kaunti ĩbote kuona mbeca cia kwenderithia maũndũ mangĩ ma maendeleo. Bo bangi ba njobi ciĩtagwo cia ibango njobi itenjega gũkorwo ikĩendio irabu-inĩ. Kwĩna watho tũrabĩtũkia mbunge na nĩgetha tũbote kũbũrana na njobi cia itenjega na nĩgetha nginya anake aitũ matige kũnyua njobi itenjega. Mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na kũhinga irabu iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.